Ndaraca ĩno ĩhũthĩragwo nĩ aikari a matũũra matatũ marĩa manyitithanĩtie wadi ya Rũgũrũ na Manyata, no makĩria ya harĩa yakĩtwo gũtirĩ barabara o yothe ĩthondeketwo, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya aikari makiuga kuma tene rwĩmbo rwao rũtũire arĩ o rũmwe. Hatuna kwa kuendea, watoto wetu hawana kwa kuendea. Kama mvua ikinyesha kama saa hii, hakuna mtu anaweza kuenda ng'ambo ile ingine. Kũhĩtũkĩra atongoria a matũũra maya, aikari nĩ macokanĩrĩirie kĩgĩna makĩenda mathorobea gũthima kũrĩa barabara ĩno ĩgũtuĩkanĩria, no nginyagia ũmũthĩ wĩra ũyũ ndũrĩ warĩka. Watu walitoa 21,700 na njia ikafanyiwa survey ikafanyika upande mmoja, lakini upande huu mwingine haikufanyika. Kumana na wagi wa barabara, aikari maugĩte magetha mao mathũkagĩra mĩgũnda-inĩ rĩrĩ arĩa marabatara motungata ma ũrigitani kana wabici cia thirikari matumaga thabarĩ ndaya mangĩgakinyĩra ũtungata o wothe. Kwenda ama tukienda kwa DC Manyata hapa ni karibu sana, lakini kama hakuna hii njia mtu anachunguka kilomita 7 Kiriari kuchunguka hivi, na ukitoka pande ya Gichugu unaenda Kiachokoma kilomita 4 mpaka Manyata ni kilomita 7. Wanawake wale wako karibu kuzaa sasa wako na sinda. Kama mtu atafikiwa na sinda hiyo ataenda wapi na atafanya nini? Rĩu nĩ morĩtie ũtongoria wa kaunti ĩno kũmathondekera barabara nĩguo kũhũthia mĩgendere. Ungetaka kuwauliza wawe wakikumbuka hii njia, mali kwingi tunasikia wakitanja hii mabarabara, lakini hawatanji hii yetu. Hii wanatanja tu wakati ya mali inaonekana kifo. Sasa wanakuja kwa masakaya ndio wanasema hii daraja watamaliza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.